Gaithi thirikari yaguo by the iciũre marubuku nĩgetha at least thirikari ya Kenya rĩ ĩkorore kana nĩ tũgakorwo tũrĩ aingĩ kwa Ngai andũ a Kenya na ndĩ no twĩtwana mabũrũri ũigue mbwĩra waigua Kenya mwena wakwa Ngai uge na nĩma nĩ thirikari yateithirie ĩkĩrwo katiba-inĩ ĩrĩa twathiaga rĩrĩa twakoragwo kana rĩrĩa twathiaga kĩrĩa rĩ twathiaga ndaci rĩ ĩgagĩkorwo atĩ andũ arĩa mokĩte nĩ aingĩ kana hĩndĩ ona kwĩ mĩbira rĩ nĩ ũiguaga ma MC maiga atĩrĩrĩ haya kuna watu wa Arsenal happy Arsenal ukaigua maugĩrĩirie maniu wapi nĩrĩ kuona ukaigua gwĩkĩte atĩa maugĩrĩirie kwa mwana nyaga no gũthiĩ kĩũndũ acirio nake akarore maũndũ akarora ũndũ na mabũrũri happy Kenya andũ meterere nginya thauti ya caimo yake na mũtongoria wa bũrũri ndarĩ gathi atĩ kaĩ nacio matarĩ gũkũ kũiguĩka kaduru kamwe gatwana tũnini nĩ twana tũtheri anga ngenge Kenya Jumatatu nginya Gatano homoka Mansaimo na Kata tagwo gĩkeno kĩa mapenzi yes wendo nĩ mwega wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa amendanĩte no ti hinga wendo wĩ moko-inĩ ma hinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno no wĩ gatagatĩ-inĩ karĩa maumiranĩtie ngoro-rĩ mapenzi na kuanga tamu acha nikwambie like sitting there and knowing that there's someone who think about you who loves you and who loves you na mũndũ by the way ũthiaga rĩngĩ to an extra mile yes na gekĩra extra strength gũkũ please tu nĩgetha akuonie ũhoro wa wendo ũcio andũ atarĩ ũhinga na mũndũ ona hĩndĩ ona ũgeithĩtie nĩ ũiguaga wega to mũthĩ ndatinda ngĩciria ũhoro wa ngeithi na ndakĩra ndeciria atĩrĩrĩ okorwo he scam yokire thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ ngeithi salamu ni scam ngeithi nĩ ciĩgũkũhũrwo marubuku mwacamana mũndũ mũgathiĩ na mbere na ũrĩa mũkwaragia mũgathiĩ ũtegũtinda ũkĩũria mũndũ atĩ kana wĩ mwega tianga wĩ mũhoro tianga ũhoro waku that is neither here nor there tondũ right away kana mahinda-inĩ maya rĩu tũrĩ nobody nĩ andũ anini mũno maragia the truth yegemaine na kĩu wamũria tondũ ngeithi nĩ kĩũria ngeithi by the way gĩkorwo gĩ kĩũria is a question no icio ti ngeithi by the way nĩ icio twacituire ngeithi ũhoro icio ti ngeithi bado no ciothe by the way rĩ nĩ hena concern ya we ũrĩa ũtariĩ no rĩu rĩ we ona ũngĩrora biũ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ nĩ maita maigana ũhenanagia na nyamũ icio nĩ ikareka tuone Ngai nyamũ icio ĩno nĩ wega tũkaugaga nĩ ũrĩa twakorire mũtaratara ta rĩu ta imagine mũndũ akũrĩtie sasa ũkamwĩra poa kana ũkaigua atĩrĩrĩ he angĩ rĩu mahenanagia makĩria wamũria sasa akaiga poa sana poa sana no igua rĩu poa sana rĩ kana nĩ kwega mũno ũhoro waku nĩ kwega mũno macio angĩ maya nĩ moru biũ na nĩ wamaneneio na kama ũngĩiga nĩ kwega nĩ tũnina nini nĩ kwega mũno rĩ it's beyond man atĩ wĩ mũhoro niĩ ndĩ mũhoro kwerwo atĩa nĩ twacire atĩ nĩ ngeithi no rĩu ndĩrakũria ũhoro waku kana wĩ mwega kata wĩ mwega ndĩ mwega mũno no nĩ ũramenya atĩrĩ maũndũ marĩa ndĩna mo ngoro-inĩ na meciria-inĩ harĩa ndaima na ũndũ ũrĩa bangĩte gũthiĩ gwĩka kana ngwendaga gũthiĩ gwĩka ũkoraga andũ maikarĩte andũ wabici-inĩ ya cibũ kana exactly ta rĩngĩ wabici-inĩ ya cibũ thĩ tiguo mena cira rĩngĩ mĩgũnda na ndũĩ we ũgakomakora hau na ngũrũtano cia mĩciĩ na ngũrũtano me hau makĩrĩte hau wakĩmoria mũrĩega ũkaigua othe makwĩra atĩ mũrĩega nĩkĩ mũrĩega gwa cibũ
Reke tugeithanagia mwathani agocwo. Tucio icio ndicio. Tukauga nĩ mwathani turagocithia. Mwathani agocwo. Na agocagwo gwĩkwaga na gũtarĩ kwega. Gwĩkwaga na gũtarĩ kwega. Ndacemania na ngora mwathani agocwo. Ngeithi icio igĩrĩ sawa we. Yes. Gũkĩra ici igĩrĩ tũraria ũhoro wacio. Yes. Tondũ ici ciothe itaramakania nĩ kĩũria wambaga kũũrio nĩgetha ũcokerie mũndũ. Na mũndũ ũcio by the way nĩ arenda anja. Nĩetereire tondũ ingĩkũgeithia ũkire. Waguo mũhe ũhoro ore. Ũkanjũria ũhoro waku. Ĩni. Horera. Ikara thĩ. Ndũgakorwo na ihenya. Yakorwo nĩ wenda kũmenya ũhoro wakwa ndũgakorwo wĩna haraka. Ndiraire wega. Ona haha ũranyona rĩ, ũngĩnekera ciringi 500 nĩ ũkũndeithia mũno. Caimo wĩ mwega. Ndirĩ mwega. Nĩwanyita? Yes. Nĩgetha conversation ĩgĩke atĩa? Yambĩrĩrie. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ngeithi from the word go rĩ, ona ciarĩ cia gũthaitanĩra. Ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Wonagia nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩũria. Asking about your status. Ũhana atĩa? Your feelings cikaire atĩa? Ũhana atĩa? Na nĩ mĩena yothe. Nĩkĩo mũndũ arakũria kana wĩ mwega. Tondũ kwagĩra nĩ kwagĩra. Yes. Kĩndũ kĩega wĩ kĩndũ kĩega ndagĩka ĩyo nĩguo arakũria. Wĩ mũndũ mwega ndagĩka ĩyo. Ũkamwĩra kwanja to kwagĩra mũno. Ũkwanja ũkamwĩra atĩ ndĩ mwega mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya ndũraire toro. Yes. Atĩrĩrĩ mũndũ akũgeithie. Ngeithi nĩ scam and we embrace that. Yes. We have embraced it. Tondũ gũtikĩrĩ ũndũ rĩu ũngĩũka atĩ ũnjũria atĩrĩrĩ uko aje. Ũnjĩre atĩ niko mbaya sana. Ama niko mbaya. It's very hard. It's very hard. Tondũ na gũtirĩ ũndũ mũnene tũgũteithania. No na tari wana igĩũka atĩ nĩ ndahũra thimũ ngeithie mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri ndĩmũrie mũthuri wĩ mwega ekũnjĩra atĩa ndĩ mwega mũno no nĩ aramenya rĩngĩ nĩ aratahwo ona ahota gũkorwo ena auction ya hau marũa mĩthera auction ya hau nĩndĩ ngari ĩgĩrĩirwo nyororo igũrũ ndĩ mwega mũno mũthuri ndirĩ na ũru tikana andũ me haha makĩngorire rĩu kaũndũ kangorire haha ndũgĩkorwo wĩ mwega ĩra mũndũ atĩrĩrĩ na njara waguo ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mwega tondũ andũ ekaga nĩ kũnjũria ũguo tondũ niĩ ona ndĩ na andũ haha nĩwanyita ndĩ na andũ haha na nĩmokĩte kũndaha nĩwanyita ndĩ na andũ haha nĩ andũ aitũ tũrorania mũgũnda ndĩ na mũtumia wakwa haha na nĩ ciugo areka atĩa aranjikia haha nĩgetha mũndũ ũcio akĩmenya atĩrĩ nĩ mũndũ ũcio ndarĩ ti mwega rĩu nginya mũhunjia by the way ũmũgeithagia ũkamũria mũthuri wĩ mwega ndĩ mwega mũno na hĩndĩ kanitha nĩ gwatũrwo ũratũrwo kana nĩ gũthiĩ ũrathiĩ aya araricĩte nĩ harenda gwakwo kĩganda kanitha ena kamũndũ karawatũra ndagakuĩte andũ 3/4 yes athiĩte na 3/4 mwana ũrarerire hau yes tĩ mwega ndĩ mwega mũno ngire ndakira ndoria atĩ na nyamũ icio nĩ ikareka mbaithe tuone muoyo ngeithi tondũ rĩu no ũkĩrwo no ũkĩgwo mwathani akwĩra atĩrĩ rĩu rĩ hatikĩrĩ na thĩna nĩ ũgeretie mũno ũgeretie biũ no hangeithi no agwa tondũ ya mũthenya wageithio nĩ ng'ano ũtũra ũgeithagio na ũkaiga wĩ mwega na nĩ maheni ũkĩmenya ndũrĩ mwega kana nĩ ũmenya ndũrĩ mwega tondũ ona tarĩu ũgĩkorwo nĩ mũtwe ũrakũrĩa rĩ ngũria kana wĩ mwega ũnjĩre atĩa ndirĩ mwega tondũ ndĩna ruo mũno ndĩrarĩo nĩ mũtwe exactly ama unaendesha ũkora nginya mũndũ gwake na anaendesha na wamũgeithia akwĩra sawa how now cio nĩ mũtaratara waigirwo ho nĩ arĩa marĩ mbere itũ nĩ mũru atĩ ũngĩnjokeria ingĩũka ngũgeithia Masai wĩ mwega ũnjĩre ndirĩ mwega mũthuri tene gũtiarĩ maheni marongire oro ũguo na mũthũngũ maheni mongĩte na mũthũngũ nĩ andũ kaingĩ na kaingĩ maragia ũma yes tondũ there was nothing to hide no rĩu maheni tũtũraga na maheni na maheni na ndũgũkĩenda rĩu ningĩ thĩna waku ũkĩwanĩke mũno ningĩ ũkĩmenywo tondũ rĩu rĩrĩa wanjĩra ndũrĩ mwega ndũrĩ nĩ gũkinyakinyĩra ni na basi ndũkegwo waguo kũgeithia mũndũ ũrĩa ũramenya nĩ egũkwĩra kana nĩ mwega kana ti mwega ũtigane na acio angĩ aya angĩ mũgeithanagia atĩa ndũkĩrĩ okuo kana nĩ ngeithi ciarehetwo nĩ mũcere wa Kaboi cera wati mũrĩnjĩrĩnjĩ tĩnjikũnjikũnji mũrĩnjĩrĩnjĩ
na ukiria mundu kana akiri okuo ndo kwa hindi okuo ndiratonya gwaku na hindi yo by the way ukwatiritwo gatagati ka maguru ni your wife. Yes au kuhuraga ngongo ta ndarama ona turacemania nawe ugithinikira cati ni guthinukuni ni guthinukurite gakuria kata wi mwega ndira kauru muthuri ni mwega muno no ndira ni ukuriraga ona ni umirite kurumia kuria rumiti is a scam. na kore ingikugeithia ngwira Mansai Moi mwega unjira ndire mwega no ona kwamba kuona riu yo ri ritari matharau tigira hau. Yes no no in fact yes tondu wanjuria wi mwega ndire mwega ngwire ndire mwega ukwenda atia ugwande na kuruma ugathiga kugeithia ringi na we ukwendaga ukinya kinyire nigetha uhe ndeto kira gitamitwe tari mwega ngoro itari mwega no riu kwambiriria kuona tari matharau. No, we stopped caring. Yes na atiriri nigetha ni nduguka kunjira hau atia kanda kugeithia mbia kunjira nduri mwega twike atia riu ote mundu tari na mathina we njira wi mwega gacoke kagicokanga gutire pay slip itari attacked ni thirikari ino severa time yone guthia mbere ngethe ciringi it's a scam. Yes totalize vio uracemania na mundu by the na uracemania nake na ngoro-ini yake arakana mwaki kibiriti ni kugithiini maundu maria enamo ngoro-ini na meciria-ini make ahiuhite muno athie kurehe thogothogo no kamuria Kimani kwerwo atia wi mwega ni kwega muno akwa ndi mwega taki na ni amenya ari athie bara riu oy to kuigua ri arakonyoreirwo au kerora tondu athiete kurwa arakora aria kuhuraga ri ni oru kumukira merutite bara ni mamenyaga ndi agoka mamukonyora wakirigwa atiriri and then na njirire mwega taki ukigeithagia kinya tu by the way wetu kataru no mume by the way Friday na Saturday ni murathi handu na nyina ngari muhitanie Friday yo na muke na muroka na kamuria kamuriaga inywe mukaiga muriaga muno iguru rikaiga atiri marahenania marieri na matire kwanja enyewe kumaria maumire kuria maumire matire mararaniria mai biguni wanasema wanataka wote wawili na ndio muthiga ta kujikaria thi aca twambiria gukwira ona tondu watu ona turi haha tuka igongona riri ati ndamugeithia ndamuria kata kamwe ananyira ngari muriaga botigia no weka wega ni kuria kiuria kiu tutiriaga tondu riu ri uyu kumona kuria tumire tuti turaraniria ona ni kukwira atiriri ona ni wakwa turambirie kwaraniria ira nobody cares then ikiri cia wira uriku utire mundu rake ona ngitinda ukira mundu ona utire no you tell me ni ikiri cia wira uriku if nobody cares ni cia wira uriku then ne kamutaratara tu togwe ndirakiuga riu ri but you see the initiators angeithii ri iyo kiu tikio kiari kioneki kiao aca ne gukaciokire guthukio ovutagwo wira tugacemania acika kuria kata wi mwega ni kwega muno ngacoka ngarari guku iguru kero ucio ni abuto wira ungikorwo atia wi mwega ungikorwo atia wi mwega you tell me ungikorwo atia wi mwega so all in all is a scam. Nina mbere kuhenania. I'm telling you. Yes. Uendelee lakini amna nduri undu ungi munene ungika. Asa. Ona riu icio cirageithanagio na githweri. Nginya icio cietagwo shikamo. Yes. Na marahaba. Marahaba kwa jora ndo ndresi ya riu ona ritwa riu nikio ri inene. To ni maheni manene. Ukira mundu marahaba. Mati shikamo marahaba ndio kuona akana wabaje siabi wabaje namba poa scam gaithi thirikari yaguo by iciure barubuku nigetha at least thirikari ya Kenya ri ikororeka ni tugakorwo turi ingi kwa Ngai andu a Kenya na mako no twitwo na mabururi wigue bwira wigue Kenya mwena wa kwa Ngai uge na nima ni thirikari yateithirie
Ekero katiba-inĩ ĩrĩa twathiaga rĩrĩa twakoragwo kana rĩrĩa twathiaga kĩrĩa rĩ twathiaga ndaci rĩ gĩgakorwo atĩ andũ arĩa mokĩte nĩ aingĩ kana hĩndĩ ona kwĩ mĩbira rĩ nĩ ũiguaga ma MC maiga atĩrĩrĩ haya kuna watu wa Arsenal wapi Arsenal ukaigua maugĩrĩirie Manu wapi nĩrĩ kuona ukaigua gwĩkĩte atĩa maugĩrĩirie kwa mwana nyaga no gũthiĩ kĩũndũ acirio nake akarore maũndũ akarora ũndũ na mabũrũri wapi Kenya andũ meterere nginya thauti ya caimo yake na ya mũtongoria wa bũrũri ndarĩ gathi atĩ kaĩ ona acio matarĩ gũkũ kũiguĩka kaduru kamwe gatwana tũnini nĩ twana tũtheri wanga ngenge ũcio thamaki wa igũrũ nĩ wao rĩu rĩ ithuĩ twambagia kweherania kuma ngeithi-inĩ koguo na nĩwĩ ngeithi ciothe nginya gĩthũngũ ta rĩu ũgeithagia mũndũ atĩa na gĩthũngũ how are you yes it's a question yes how are you ngeithi nĩ kujuliana very fine ni kujulie I'm fine thank you na nĩkĩo ũraigua atĩ honorero shikamo hena kĩũria hau na wakauga marahaba gĩthũngũ how are you good morning good afternoon good evening yes hello kuona nĩ gũkũbici rĩu good morning good morning to you that is wishing no ngeithi nĩ kũria mũndũ how are you how are you na thũngũ nĩ he thirimo ũngĩrora matihũthagĩra nyamũ icio cia how are you mũno aca mahũthagĩra ĩyo ya good afternoon icio atakĩrĩ ngeithi nĩ kũbicĩra mũndũ good evening good evening madam nĩ wishing ndakũbicĩra hwaĩ-inĩ mwega tũtingĩgeithanagia ũguo na ithuĩ twacemania na rũcinĩ ngakwĩra werake rũcinĩ rwaku rũkorwo rwĩ sawa rũcinĩ rũkwagĩrĩre nayo kanjĩra onawe taguo tũtiratina tũkĩũrania atĩrĩrĩ ũrothiĩ ũkore mũigai wa Njoroge ũmũrie mũthuri wĩ mwega kwĩrora ũguo ndĩ mwega mũno nginya hĩndĩ ĩno mararwaga na Ngaru ya Junior kwĩra no mwega arigu atĩ kakwagĩra gũkũ kũhana atĩa atĩ mũndũ ũkaria ma ngeithi ngeithi ndũkanaciĩtĩkie ta mũndũ akwĩra ndĩ mwega na uge aranjĩra nĩ mwega ũkamenya ona akwĩra nĩ mwega maũndũ marĩa namo rĩ nĩ tondũ ona angĩambĩrĩria gũkũhe mathĩna marĩa namo rĩ ũkauga onani no tamo ndĩ namo koguo the architect wa ngeithi-rĩ maũndũ atonete nĩ gũkagĩa mathĩna manene magatũma tũhenanagie nĩ ũndũ wa ngeithi tondũ tene thĩna ũrĩa ũrarĩ ho mũnene-rĩ no ũhoro ũcio wa kũhũna kaĩ maguka maitũ mararĩ na maũndũ mangĩ maũndũ maya tũreirwo nĩ mũthũngũ ũngĩthikĩrĩria by the way ona ũngĩrora ũndũire witũ-rĩ nĩ ũkuona by the way gũtiarĩ na wĩra ũcio mũnene nĩ mĩgũnda yakĩrĩ kuo mĩgũnda ĩkuo gũtirĩ thukuru ciana nĩciũkĩra arĩa marathiĩ kũrĩithia makarĩithia arĩa marathiĩ kuna ngũ makaune ngũ nĩ tiguo hwaĩ-inĩ andũ macemanie marĩekĩrĩra mũthuri aikare harĩa thingira wake amenye ũmũthĩ nĩ namba cigana ũraingĩra gwake na ararĩa irio cia kwao mũndũ ũcio angĩkorwo na thĩna ũrĩkũ koguo oka ũrĩa ũrĩ ũkamũgeithia wĩ mwega-rĩ nĩ akũmwĩra he handũ hahĩngĩce nĩ mbũri ĩmwe rĩ nĩ ũrire mbũri ĩmwe nĩ ũrire kana he ng'ombe yunĩkire kũgũrũ rĩu thaa ici wĩna mũtumia ũmwe na no age gũkũhe gĩa kũrĩa ũrarĩre coka rũciũ rũcinĩ ũtwĩrage hau atĩ wĩ mwega kawĩna ũtaraigua mwĩrĩ wega we awĩna ũmwe nĩũkawanyu atĩ nĩkũbangabanga kũrĩa kwang'ania guothe kũrugĩtwo atĩ agacagũra kũrĩa kũna na nĩ kũrugĩtwo irio ciake na mũtumia ũrĩa ũkũrara akĩmwĩkĩra rugarĩ rĩu we nĩ wĩkũnjau na ndubi na nĩ ũmwe na mwanake arĩa akomire gwa ciana coka rũcinĩ wokĩra ngũgeithie mwega ũkĩgeithanagia kĩheo nĩ muoyo wathĩrĩria ũkera mũndũ kĩheo nĩ muoyo agakwĩra kĩheo nĩ muoyo na noguo ndĩramatha tondũ maya mangĩ nĩ maheni maheni marĩa makoragwo me thĩno by the way especially when it comes to those things because after all ndakwĩra the architect wa ngeithi acorete gũkũmenyera hali yaku ũmenyeke ũikaire atĩa nona nĩgetha ũkorwo hena thĩna twĩke atĩa
tugisolve tumenye ura tukutatua ni mahinda macio wera gwatiriri boso yawa ni twekaga atia tukenyuranaga it was then riu thaa ici ona ngigwa ndingigwa tondu ikoragwo ihithe ingikigwa atia ihithe young man anake a barubaru aiyete we ni ko aiyete na ndaiyete mbeca nini tondu aiyete cia kinyo 800 cia mumwandiki so ne nyinge cia ni mbeca nyingi by the way ni na magigeciria riu uria otorero okionira marakiire ici na itebo na gatutiguite horo wao ndaigua horo na andu othe no magire kumahe ma tips more magikara on the run oyo ya rireire mbeca cia mbeca icio 800 ri 800 ti nyingi no cia mundu munini nyingi ti nyingi ande ni mbeca tiongira mone gukua turi tubia by the way ikagia kapipa bagi no gaikia muko-ini wa jacket no gathie kuria gwikaga atia uguthiaga kana gaikia ka backpack no ka backpack ugaikia kau we gathie kuria gwikaga atia uguthiaga ukinywa tuthigara twaku ukiroragira andu riu agicokire gwituika ati aigirire ngari meciragia ati guthie ora ri ekurira kwao gicagi handu akurira kwao gicagi ri ndathire kuraihu by the way aca athire Gitengera athie Gitengera ri kwari muthenya wa Friday ndaiyite mbeca na ithe ndakirara Gitengera kirara Gitengera Saturday na Sunday no anyita Saturday na ki na Sunday Friday na Saturday Sunday ri arokire gwa Cibu wethitanga ti wethitanga athire kuga ena mundu aretha mundu au kou na eno we tora gwa Cibu akiuga riu nie njitagwo Ng'ania na nyumite kuria mena ya Murang'a na ndoka gwetha my brother guku ungikorwo etagwo Ng'ania ni tondu no nginya ndigirire ni ndacoka nake na ni twateire nginya namba ciake cia thimu ithu tukwendaga tu uria ungindeithia ndimuone tondu my father kuria gicagi ni arapacire na njukite gwika atia kumwetha tumwanithiririe nginya radio-ini ciothe na tutiri turamuona na tutiri tureka atia turamuona na akecibo tondu ati ari mundu mwega muno ri akioya thimu ndekwe ya thimu cibo ni mundu mwega makiambiriria riu kurangagiriria ku kou mwena na guku Gitengera kana ni kwi mundu Ng'ania witagwo Ng'ania kou ngorutaga ngawira uriku na cibo tondu citiro no mundu mwega ri na tondu ni mundu umite kuraya ri na nioka na ndari na gwa gukoma ri na githiti akimwe akurara akomire wa cibo cimeigiri magethaga brother yake agikama pako uria kura no cia guthie gwetha muici gwa Cibu nariaga ale ama tumbe kwa Cibu mundu cio ya to matumbe kwa Cibu na machungwa Cibu akimwira ndukambe gucoka eterera reke rucio tugathie area na kana ne gathie area na mundu wanyu turona tangika atia tangioneka tondu marito ugikiuria marito ta mundu ta tugeta mundu ritwa iritari iritu muno na ritikoragwo na andu aingi Cibu ne ugura mundu ucio tuhota kumuona no turangiririe scoutire Gitengera hakuhi yothe for those 2 weeks o mathia makiuragiriria kwa mai kuria gutahagwo mai waraire andu a mijengo mundu ugikorwo muonete 2 weeks tondu akamwira ati eritwo we ndagekete ndagacoke matari nake matari na brother tondu baba one aragikuire kuria gicagi nigetha mathiko magithie na mbere riu ri ari oguku ri guku tugwita Gitengera ri gwa Cibu na no umenya ni karaini enako ndari thimu ena karaini no umenya 800 enacio muthenya umwe maumagara ri Cibu akimwira riu we ri koguo tondu ni umenyete guku we ikurukaga na mucie tondu ndiramwaga we ni gucoka wike atia ni gucoka na njuke twike atia tukiaranirie athire akiguraga tucoi twa mikebe agithie akigura ati tucoi twa mikebe agura tucoi twa mikebe ri agikira kapipa bagi agikuruka gwa Cibu riu ana cimia taigere riu hindi yo atamenyaga kuria ngiria atia aikaraga na kuria agiire no anyita
acokire akihoya mwanake wa kũu wa wĩra thimũ agĩka atĩa agĩkĩra raini ahũrĩre ũkĩpĩsti aera pĩsti kũmũria andũ maraigua gũkĩrwo atĩa ndĩrĩ o muoyo Ora in fact maica nĩ magĩrĩte mũno nĩ andũ hurũkĩte. I'm hampered by the sheep. Yes. Na ndirĩ na ũru. Kuo ndĩ safe. In fact gatagatĩ ka mbeca iria ndakuire rĩ. Nĩ ũmũthĩ tu nĩguo ndahũthĩra kĩndũ 1,000. Na nĩ kũgũra ndaigua nĩ ndanyota mũno. Ndeciria ngũre mĩkebe ndio haha ndĩrakĩnjibijari. Rũgongo rũkwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Ndonga yugaga atĩa rĩu? Ndonga gũkũ ĩgwethete ta kĩrauga harĩa ũkanyitĩrwo kohwo mai. Nĩ makĩnyita no rĩu niĩ matingĩnyita tondũ ndĩrarierwo nĩ thirikari o nyene. Anyitithirie nginya cibũ. Agwĩkĩra karaini tu thimũ. Anyitithirie nginya cibũ. Kijana tulimwendea. Imagine say more. Yes. Ile kitu ilitushtua. Ni kwamba huyu jamaa alikuwa anaishi kwa chief. Yes. Alikuwa anaishi kwa chief na alikuwa amekaa huko for 2 weeks. Alikuwa amekaa huko for 2 weeks. Yes. Hata hatujui alikuwa anambia chief nini. Na kwa nini chief alikuwa amekubali akae kwake? So chief alikuwa na swali za kujibu. Na ndiye agicokirie zibu. Itondo ya gukiuria teriri. Mundu wothe okagukuga mundu wao ni orete heago umuheaga gwa guikara. Kaiga ndiare na uru na mwanake uyu. Okete mwanake hana thina. Kweruta aureke ngwire. Kemuoya. Ati arari muici. Akayambia cigana. Ĩte 800 na akiura kwa mwandiki. Ona nĩ thimũ ahũrire nĩyo yatũmire tũmenye. Akĩrorwo rĩ. 77 arĩ onacio. Cirĩ o kũu Wazibo. Arĩ onacio backpack-inĩ yake 770. Na hĩndĩ ĩyo by the way nginya macati ma gũcenjia. Aceagwo nĩ cibũ kũu. Cibũ ndaramenya nĩ kirimi ndo enayo. Ena kirimi nĩ kirimi ndo enayo. Andũ manaia mageka ma ajabu. Na hĩndĩ John kĩrĩa mĩtĩ aiyĩte agathiĩ kĩrĩa tuĩkaga nĩ Zimbabwe kana athiĩte ku. Nĩ njugaga ndathomete karũgano kau getho My Life in Crime. Yes. Na he ũngĩ ningĩ nake njugaga atĩ aiyĩte still aya athire direct akinya aradi kũrĩa athiaga akĩona handũ harĩ na kanitha. Na macrusade. Yes. Kabereria koina ndwe nyimbo nĩ aracimenya wega. Kabereria koina tareke tuge ta kũrĩa mũgoiri. Rĩu kũngĩringithio ngatho ici rĩ. Nĩ ũkũrũgama wambĩrĩrie kũrũrĩa waricoka waririkana wĩna milioni na itabo. Nĩ kanũringithia wega pure proper. Rĩu arĩa marehete gĩthomo mathiĩ rĩ. Ithuĩ ũtikĩrĩa nao magĩkoragwo mamanyitĩrĩire. Yes. Nĩgetha marehe gĩthomo. Tarĩu tuge okorwo nĩ ta kanitha fulani na githĩ ũtikona kanitha o ta ũcio no ũkorwo nĩ andũ angĩ megũkĩte kũu. Rĩu ũiguaga guest host pastor na guest speaker. Athire rĩu kwĩ host. Kĩmwĩra niĩ ona by the way acio mathiĩ na kũu rĩ. Acio nĩo ithuĩ ngũkĩte nao. Na niĩ ona ndiramenya magĩthiĩ tondũ ona mandiganirie ndĩ kahinda na ndathi kahinda ndacererwo kidogo. Akora nĩ meka atĩa? Nĩ makũra. Na ndĩ na means rĩu rĩ uaga tu no ũhe mwĩgitio. Ngona no kone gũkũ kanitha-inĩ ngũkĩrara tondũ maita maingĩ kwĩna crusade nĩ ũkoraga kanitha icio nĩ iraragwo. Kesa. Haya agĩkĩrwo pastor akĩmwĩra hatirĩ na thĩna ona reke tũthiĩ gwakwa. Magĩthiĩ mathiĩ rĩ. The following morning rĩ. Pastor makiuga atĩ nĩ mokĩre rĩ. Mamenye mebangabange rĩ. Makorire nĩ okĩrĩte na agathiĩ na mũhothi ũrĩa pastor ahothithĩtie Sunday. Abarabarĩtie nyũmba ĩyo metoro. Oigua thikũ ici rĩrĩa oiguaga nginya kũnyita mũndũ ũgeni gwaku mũndũ ũtoĩ atĩ kuga atĩ njĩra ũrorĩrĩria rĩrĩa wonaga ahingũragĩrwo kangĩti handũ haigana ũũ akahingũrwo kangĩti akiuga nilikuwa naulizia kwa fulani ni wapi. Ona andũ aingĩ wathũkire ona mĩciĩ mĩingĩ kanyamũ hinya hau mũrango-inĩ gakuga nũ na to kanyamũ kau kena nginya kamera kũmũrĩkĩte ũguo. Nĩ ũroneka kana wĩ wiki kamũrĩ andũ aigana na mũraranĩria na mũndũ arĩa ũkũrĩa nyũmba we wĩ nja wa gĩti. We wĩ nja wa gĩti nĩ arakuona agakũrĩa we no akanjĩte gwaka ngũragia kwang'ania gĩthiĩ na barabara yo thiĩ biũ. Ndũrĩte ũguo mũndũ arakwĩra. Yes. Wathũkire mũno.
we no igwa ni mundu uma kuya orite ni undu wa uici stiru awoka kuya nike mothi ugeciate umuhe tu na tena kwa by the way ngionaga tene andu ni mokaga ukaigwa mundu ati ni orite njira agoka kararirira kwa nyuthi kuigire kana ithatu yes it used to happen by the way ukaigwa mundu angano wa murimo uriku no ndwire indu hindu andu mari hokeku yes ndo ni thirikana ni okonta gutu gicaini wa koraga ukaigwa ati he mundu akuhitukaga uga ati aumite kuna aguthiaga kuna ni atukirirwo exactly agoka karara muthenya monake ona ndwatinde ukiroka guthie riu ona ugikorwo wina kiremba na ni turona kiremba proper nikio giki agora ona kuigura gate na ni turona kiremba nikio giki Kwa kuangania aza tigwane tigo muthuri wari mukurino na harugongo yes na ni ari na githomo na ari o mutongu kurino iria ciari ndongu mahinda ma tene no kurari umwe kana eri atatu na ari momukiri wa geni muno ari momukiri wa geni acoka akagura mbika bwino itagwo riri Hilux iri yari ya tene ndirwa mione iri yandikitwo na hathutha Toyota Kenya ari neyo aici magakira makerana atiriri mukurino uri ari ndangikara na ngari ona ithuĩ tukorwo turi o area ici tugwika atia nitukumeia na tondu ari amukiri wa geni ri mundu mwega muno aici acio mwe ehumbire ta muhiki na aici angi atatu makehumba iremba magikira iremba othe na muikira gikirwo gakuo ka ngoro no mwanake guko kanjoire thiini ri makuite thimbu na mathiukure na mabanga na mari na ndarama na kanyamu karia karingaringa guo karingaringa mari nako mathire makiarohithia hau hake ara karubo karia gakwarahura mathie ku agendia aya rwanyita mwirana junari na magicokia ni rugendo magwatite makihingurirwo maumire ku na Hilux wero wende oguo no wende oguo aiko ici ni manyitaga mundu maramenya ni mwaire nake magamurehe haku bio yes na hindi we ni waragwita agagwita toka haja kidogo na ngari ena ngari kumbe akamateirwo na kou erwo tuthie utwitire ng'ania ni ng'ania turenda yes o mareke nguteithie kwirema ugikamenya ma nuka kunyititwo mbere ukoragwo wina hingire ithatu ukoragwo gana ihuti rithi ni urokoragwo wonetio yes ucoke unjire ati ndikenda kuigua ni ona gwakwa ndameria matikanareke kugenwo itari kuo no ni ndibanga kuu matikanareke kugenwo itari kuo tondu ati mundu auka kuga hau gate-ini ati goda mansaimo ati ni kuingira ndimweterere ati aingira amweterere no kenjeterere haha DSM haha thi akuri uria kwendaga ati gwaku mucii aza na andu acio ati ni kuhituka nguhitukaga ndoka ndoririria nderwo gwaku ni gukwate kwendaga undeithia kana ki mundu ni oke na guku mucemanie na guku ningi aroka mathaa macio ndikiriria utari kuo na ithe ndakĩambĩte gwĩthikĩrĩria akaigua wĩ mĩtambo-inĩ atireke ndĩmweterere ũthia ũhingũraga ngĩti makaingĩra marĩana na marĩtiga marĩa ngima kũu maruge na mathĩnje ngũkũ na manjeterere o niĩ na ũkinya wega na ũhingũrĩrwo